Nindakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi. Ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mũmbui wa Mbare ya Marigu. Ngagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu rĩu thiĩte nambe gũgĩtũnyita mbaru nginya hau tukinyite. Ona gũkinyia 100k subscribers ti ũndũ mũhũthũ. Twagucokeria ngatho cia mwanya muno ni ũtana waku na gũtũnyitĩra nginya hau tukinyite. Asante sana ni tondu wa gũtũnyitĩrĩra. Muthenya umuthi ni ngwenda gũgucokeria ngatho ni tondu wa ningi gwĩtĩkaga hĩndĩ twagwĩta no etĩkĩra gũteithia na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa maũndũ marĩa tũtete gwĩka. Umuthi uranyamũkĩra imwe kwa imwe kumagia mũkawa wa Stanley's Haven kũndũ gwĩtagwo Mũkũyũ itũra rĩa Mũrang'a kilomita nini tu kuma Mũkũyũ taũni nĩkuo ũkora Mũkũyũ Stanley's Haven kũndũ kwĩna kũndũ ũngĩrehe magongona maku. Ningĩ nĩ kũndũ kũngĩrehwo family yaku, kwĩna swimming pool, kwĩna kũndũ gwa gũthakĩra ciana, kwĩna irio cia mĩthemba oro yothe. Kũu ũngĩenda handũ ha kũhurũka no thĩinĩ wa mũkawa wa Stanley's Haven nĩgetha maũndũ maku matuĩke ma gũkorwo magĩkinyanĩra. Umuthi ndina rugano rwa mwanya muno rwa goro na rugano rwina kieha. Itanya rwa mutumia oro wothe ahika ni Ngai amurathime na mwana. O tore society ikoragwo ina expectation ati wahika ona aciari mambagia gũkũria hihi ngaciarwo ri na gũgathia atia. No gũtirĩ mũndũ wĩciragia hihi ahika nĩ kwĩna maũndũ angĩtũngana namo na mathĩna mamwe mangĩtũma hihi ona itanya rĩake rĩa gũkorwo akĩgĩa mwana rĩage gũkorwo rĩgĩkinyanĩra. Tũgũtũngana na mũgeni witũ gũtũtarĩria makinya marĩa agerete. No na thengia ukorwo agerete maũndũ macio mothe agatũngana na ũndũ tũngĩenda gũthikĩrĩria. Ngakũnyita ũgeni nĩgetha wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩthikĩrĩria rũgano rwitũ na nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩtwana hamwe na ithuĩ. Nĩ wega njokerie kambuni ya New Day Housing Limited nĩ endia a buroti na mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ ngũthi arĩa makwendagĩria buroti na makwenderia mĩgũnda kũringana na kũrĩa ũkwenda. Kwa mũhiano nĩ maina buroti kũndũ gwĩtagwo Joska Kamuru kilomita 10 tu kuma barabara ya Kangundo na nĩ buroti na kũndũ kwĩna maĩ, barabara, thitima na kũndũ kũingĩ na maũndũ maingĩ mũno marĩa mabatarĩkanaga. Buroti nĩ cia mũigana wa 40 by 100 na buroti cirendio mũigana wa ciringi 390 nĩ kũgũithia thogora kuma 460 nginyagia 390. Ũngĩenda mũgũnda wa Capital Station kana mũkawa nĩ maina mũgũnda Garissa Road, mũgũnda ũhutĩtie barabara na mũgũnda ũcio ũrendio o ĩka mirioni 1.1. Angĩkorwo itanya rĩaku nĩ gũkorwo kĩenda gũkorwo wĩna kaburoti kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a County, especially gũkũ tũrĩ Stanley's Haven haha kĩanda, buroti cia mũigana wa 50 by 100 irendio mirioni 1.2. Nĩ wega gũkorwo kĩani na New Day Housing Limited nĩgetha magũteithĩrie gũkorwo kĩgĩra kaburoti kana mũgũnda na njĩra ya kũmarĩ no macerere kũndũ gwĩtagwo Thika, Garissa Road, gatagatĩ-inĩ ga Shell Petrol Station na Total Petrol Station, Mco Plaza, gorofa ya kerĩ, room 206. Ningĩ no wanĩrie na ũkũhetũkĩra namba cio cia thimũ nĩyo 0722 75 1975. Wanĩrie na Mose nĩgetha ahote gũkorwo agĩgũtarĩria maingĩ mũno megiĩ New Day Housing Limited. Ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ ũthikĩrĩrie rũgano na nĩ njũĩ no tũgũteithia harĩa tũkũhota. Karibu sana. Nĩndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ tũrĩa ndakwĩra twĩna mũgeni ũrĩkĩtie gũtũcerera gũkũ na twĩ hamwe nake na nĩegũtũgeithia na hihi atwĩre marĩtwa make na ningĩ tũmenye hihi kĩrĩa gĩũkĩte gũtũcerera. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ha marĩtwa magwĩtaga atĩa? Njĩtagwo Juliet Gatumu. Juliet Gatumi. Gatumi. Kwanyu nĩ kũ Juliet? Gwitũ nĩ Mũrang'a. Mwena ũrĩkũ? Kĩrĩa-inĩ. Kuo kwanyu nĩ Kĩrĩa-inĩ. Kĩrĩa-inĩ kwerwo atĩa? Kĩrĩa-inĩ gũtirĩ na ũru. Kũu ithe ti kũndũ kwa heho? Aca mũno. Kũu nĩ hakuhĩ na Nyĩrĩ? Nĩ irĩma nyingĩ twĩna gũkũ thutha. Okay. Tarĩu ũngĩtarĩria mũndũ gũka kwanyu aimĩte Nairobi ekuoya ngari cia Nairobi aigwo Mũrang'a kana oke straight nginya Kĩrĩa-inĩ? Agoka na icio cia Kĩrĩa-inĩ aigũrĩre Kambacaria. Hihi ta tũtarĩrie ũrereirwo kũ? Ndĩrairwo itũmĩrwo Tharaka Nithi ngaika Mũrang'a. Tharaka Nithi no gacoka ũkahika Mũrang'a. Ũkĩrũga kaunti icio ciothe Ngai agĩkuonekanĩra? Gũkũ nĩkuo ndonete mũthuri. Nĩguo nake Ngai maũndũ ma Ngai ndũngĩmenya ũrĩa makoragwo mahana. Hihi karibu sana thĩinĩ wa gũkũ gwitũ na nĩ twendete ageni mũno na tũgakũnyita ũgeni nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũtũcerera. Rĩu rĩ nĩ ngwenda tũhe rũgano rwaku twĩre atĩrĩrĩ, rĩu tondũ tikwenda ningĩ kũrĩa ũkĩrĩirwo Tharaka Nithi na warĩkia thukuru na nĩwoka wacokire kũhika wahikire mwaka ũrĩkũ? Ndekire 2019. Mwaka wa 2019 nĩ ta mĩaka igana na thutha? Nĩ mĩaka ta 3 ũguo mĩthiru? Kanena. Tondũ ndekire mwambĩrĩrio. Wahikire Januari? Waigire riũa rĩa Januari tigũkũhutĩria kwanyu. Nĩ Ngai. Hihi ũkĩhika Kĩrĩa-inĩ? Wahika Kĩrĩa-inĩ rĩ kũu wahikire kũhana atĩa na wahikirio nũ?
Ndekirio ni muthuri wi haore to Martin na tugikara wega mwaka ucio ngioganda yakinya 9 weeks ngiambia breeding ngithii thibitari ngirwa ndari nyumu ngithambio. Okay, ndira tuthikinya gwa ikinya nigetha tutaririe ni mwahikania na Martin na mwarikia kuhikania na Martin ri itanya ria muciari ria mundu wothe ahika nyakigie mwana ni mwambiririe process ya gwetha mwana na mukigia mwana ukimukua nginya wiki cigana? Ndekinjuga ndamikuire kindu wiki 9 tondu yakinya 10 ndathi scan yambagiria breeding yambia breeding ikiuga kinyie 12 weeks 10 weeks ikauma koguo ire yakinyire 10 weeks ikiuma yauma ngithi kithambio ndacoka ngikara for few months. Riu ndenda tuthioroka hora how was the experience first time ati no wathie matanya maku marari ugie mwana na riu no wakinya 10 weeks no wathambio how did you feel? Ndamakire ndariraga muno ndamakire muno hakwa tondu ndamenya kinya muthuri undu ucio akuoya wana atia kinya na ciari tondu ndamenya ya ikara uguo ngambia kurio ni nda ikarwara athie thibitari kero nda ni yauma ona kirini atiri madagitari makurie thina niki auma tianjiri tondu manjire ka kuri wira ndiraruta nkamera wira ndaruta munene no kuthi kwe nguku irio na ndakinya hau ngitiga kuthi kuhe koguo riu yakinya 10 weeks ikiuma muthuri waku iri undu ucio hana tena na andu ao ikijuke muthuri wakwa no ye no tabati baton ni anyumagiriria akanjira ntige kumaka kwenda ngai wa ida ringi kuna another chance tena ndonire akinyumirio na ninkageria kumiriria ito ndajaririe uru yani ndonire undu ucio tari ni ndenda tonye ni maundu ma ngai na kwina chance ingi nikuma hau ni iyo ni 2019 ni 2019 ni mukwegeria gwetha mwana ungi thutha wa mwana wa mbere gukorwo experience ya mutumia guthie wadi na kainuka tena mwana ni experience ihana atia? Ni experience yana ruo tondu tiwo respectaga riu ndikara ugo yakinya 2020 ni ndonire reke tugerie ringi utamerithitie ndatiga kuhanda ngigia ndenge ire January ikiugia kinya mweri wa gatatu mweri 15 ngiambia kurwara ringi ndathie thibitari nkayo bed rest ngoka mucio tuga kinya ndiraruga ndarugagirwa ni my mom ni wonde ndugira athambirie indo ni wira wakwa wari gukoma na kuthie bafu na ngacoka ngakoma uno wari wira wakwa nikara kiigua ndwarire kathi nkayo dawa hindo ina miri igana ndio ndenda meri iri riu irathi meri 3 yakinya meri 3 ni yambagire mathina maria maingi fiu kithi thibitari ria mbere ngicoka kirwa ngakomaga ndikarute wira kinyoriku ni ndacoka nduka breeding ni eheririe muno breeding ya mbere ni hauta wiki 3 yakiona bed rest niyo ndirenda ndikarute wira ndathi thibitari kambata kiria-ini ngoka Murang'a makanjira matikuni admit njoke ngome muci muthenya umwe tukune ndarwarire muno ngigwa ta ngukua ngimwita ngimwendera rio ni nda lakini we ndamenya kana ni ndera uma ngimutaria ruo ruria ndina ruo ngimara ruo ndiraigua ni ta ndera uma tugiukira tugikara hau tweterie tuone ria gukuthenira breeding ya irie fiu tugitangari ringi ngiambata kiria-ini ndathikire ndahurwo mbica ngirwo already ndari nyumu no thambirio ringi ngithambio riu ri tatwire atiriri waigua rita kire waigua nda yaku ni kumari meciria maku meciria atia? Ndamakire tondu kuri ndawa ndahetwo nkero ni cia kurigiriria ndikaume ni cia kurigiriria ndikaume no riu wetwe ndawa ndugiciria kana undu tocio no wikarike ngiciria no ta kurora ta kawaida tondu ya gatatu ndiarwarire muno yokire breeding ya wiki imwe na ikiuma riu ya keriri ino riu rita ria keri riu ri no wera muthuri muthie kiria-ini no kiro ni uguthambio kuthambio ni nguthambio tondu ndukiuma ku utari muthambie meciria maku meciragia atia rita ria keri? Rita ria keri ndamakete mo tondu handira inini ha waiting-ini kuri mundu wa nest yakwa na ingirire ingira na agikua riu hakwa ndi ha riu nkiona riu ena chance ya kwira Ngai ni wega tondu ni nda yauma
ndinakua koguo no wonire kindu gya gucokeria Ngai ngatho ndacokirie Ngai ngatho riu rira uria akuire ari mbere wakwa akuire gika atia okire ingira kasete ndie ngingira ndakorire mundu akuite tondu umari na patient ndona ndu na no amuonete muoyo ndamuona okay riu hau nie ndamaka ngira mam tondu atware nake na mam no ngimwira he no cio wakua ngiuga Ngai ni wega no na chance ya kwira Ngai ni wega nyingi makaundia makire muno nginuka ngiriu ndainukire ngiuragia Ngai kai tugwikite atia riu ngoro yakwa ni yuragia kana muthuri no akinya handu tutigane nyondo wanda kuma netwaikarire ho uguo gikinya ndo nkimuria kana nyambe nyinuke gwitu makinjira aca maya ni maundu ma Ngai na ningitikiria ho uguo tukikara yenge nayo before tukinyete hau uguo ri muthuri waku ni ahotire gugu support ndeine yake ri muthuri waku iri undu ucio na njira ihana atia ni ageragia kunyumiriria muno ko muthuri waku arugamaga nawe fiu ya ciari yake kinya mamu yake ni anyendete muno ni ageria kunjira maya ni maundu ma Ngai na ni maundu maikarikaga ende ya Ngai yakinya tutire menya na Ngai ndoragwe ciuria kwina gitumi tondu ni nda yauma ndunakua hi ni muikara ringi mugecia ringi no mucoke na mucii tondu wanje no amurite no ucoke na mucii niki giatumaga wicirie ucoke na mucii ni undu wa nda ni yauma nduramenya meciria make areciria atia nona na guku ni bandu ni maragia aikirie mutumia wira wake nda no kuma ndagiaga nda nduga ticitia ndeto ciitu na ringi ona kwina mundu no ngiuga ni tondu warutaga nda wi muiri no iguite ndu tocio ici ni ciaragio muno good ona ndenda twire atiriri ni maundu mariku wahitukagira especially waigua andu maigua no urari na nda andu ni monete ni urari muritu na riu no inukota na mwana andu ni maragia ndeto andu no nginya marie ukaigua marauga riu mwanake uyu no kwa kuri muiritu ari nake akimurega aikirio ucio rora wona no ndaciumaga riu challenges ta icio nicio riu ndaiguaga ngaigua kumwira kana nyinuke gwitu aikie mundu wana guku at least no kuri kiwana guku ni akugia nda it was ni hinda iritu muno yari iritu riu ni kaundu kari kwana igua gaku hindi o twetwire you know talk to us twire hihi tondu kwina mutumia uragera mundu tama ni kaundu kari kwana igua ga guturirie muno ringi andu maragina kunja uguo maugaga ni nda ndarutaga nikio riu ndairauma ciakinye meri 3 ikauma na kuma kwa nda ni undu ntari ndageria kuruta nda riu ri muthuri waku ni akurugama nawe rita riake na mamu wao na ni akurugama nani fiu kinya mam ni marugamaga nani fiu lakini andu maitura matioyaga undu ucio tori wa kawaida okay andu itura niyo maragia tuteto muno aya matiumia andu aya family matiumira manjaritie uru okay riu ri ni yakiuma ya keri hihi no gucoka kuogerie ni ngũikara mieri ingi na ngerie ringi uri mweri wa kenda mieri kenda yathira ningi ukigeria ndaikarire kindu mieri ina riria andambire kuri receive ndakarire kindu mieri ina ngiuga ringi ni ngugia nda ngikiria na ngigia riu ni rita ya gatatu ngikara haugo yakinya heni ya umia 12 weeks ni ndirikana wega muno ndakinya 12 weeks ni ndarwarire fiu kurio ni nda na mugongo ngiciria ni kurara gwa kawaida muthenya ucio ndathambitie nyumba na ndathambitie na mobu ngiciria no kwa ni kunoga no gire thi thibitari ndathie thibitari bullying ciambirio hau tondu mbendo neta kanini na ti kawaida mundu hena nda kuona ka bleeding tukiambata kire-ini magitwira aca tugiuka Murang'a tuka Murang'a magitwira rindi no nda-ini yumite riu hau nio maundu makwa ndaiguire ta ndathirirwo fiu ikio niyo ni nda ya gatatu riu na nkariguo kinya muthuri wakwa mwene ngoro-ini arauga ata no kwa kuri mundu areciria ni kure mwararemwo ni kunjira uria gutua matua make to ni uramenya na gukunja andu ni maugaga ndingikie mutumia nda ya mbere yume na ya keri tutingeikarania na kero neto ikaranirie ndare anjariria huru na ndio situation hiyo ni ethaga mundu wa kuthambiria nyumba akaurira nguo kinya ria ndari kabire kiurini atiriri riu ri nda ya gatatu ni yoima wiku wi Murang'a ya Murang'a riu ni ndokire kuthambiria Murang'a ugithambio meciria no mwokire na muthenya ucio tukona muthe na mamu no tukaga nao ni tuka ru muthia gicoka tulitiwa na mamu riu ni maundu mariku mathia meciria-ini maku
ni akinyire handu to ni ndiramenya muthuri areciria tondu we ndaranjira ngoro-ini yake ira araigua no ni arakumiriria lakini nduramenya ngoro-ini yake matio make ndeka ya mwiso agatua atia tondu arume ingi matiaragia no gukira makiaga ndeka ya mwiso mageka kiundu igakomakia riu ni ndamuragia riu akuwe urona atia akanjira ntige kumaka kwina another chance we wamuragia urona atia tondu weciragia atia no nginya make tondu ni wonaga andu mundu arakwira araikite agianda yauma kana agia mwana akua aingatwo kana hauru ndamuragia ugitana kinya stage iyo ukamuria tana kinya stage iyo kana no akinya handu hanyingate wakoro no ikinya handu hanyingate tutigane tu peacefully riu ri rita ria gatatu ri muthuri waku ni arugami enake mathainjiro ri ari hakuhi nawe fiu kinya mami ndaumire kinya muthenya umwe antengete riu andu itwa no maigua ni wathie ria mbere ni maiguire ria mbere ni maiguire ria keri na gicagi ndeto itihithikaga na ria gatatu ni ria thie hihi andu mekuwe horo cio na njira no ndeto no cigwakiriria no magwakiriria mauge matini ateire muiki mwega agikia muiki ucio no ndaciumaga ana kabukura ni muiki uria mari ndugu nake na ku mbere aikirie uyo wa mirwa aikirie wira wake no ndaciumaga undu cio wahutagia ngoro yaku nake muno nkaigua thina mwingi muno nkera ngai na kabukura ndiaikire kana okoro ndigiaga nda ngaikara tara mauga matire magianda gutiru to guthie you know how is the experience gutiru taro uthie uthambio no inuke nduri na mwana riu ri ndagitari marakwira thina niki riu ina ya gatatu ndathambio iyo ndatumire kuri daktari wa gynecologist wetagwa Mbugua mbere ni wathia kwi gynecologist ndiatumagwo na ndiamenyete kana kwina kindu ta daktari wetagwa gynecologist riu ni ndo kugo wendwa mbere ndwathia kwi gaina apana riu acokire guthii kwi gaina ino ya gatatu ya ukioneka ni undu serious riu ya tukido serious ndio nderwe direct ndathambio ndainuka ara ndeigua no hote guthii mbere thii kone daktari na ndikahuthira ni family planning riu ri wathi kwi gaina gukwira thina waku niki ndathia njiria gaka no kathina kanini no ndawa tukunya maundu ni mariagira we no kugia na courage ya gucoka roho ngiheo ndawa nkinyua mweri wa mbere rĩrĩa ndagĩire nda riu ni kugia nda ya kana riu na ni weno ngigĩa nda no na ndawa iria hayata ni ndiranyua na ngĩmũria kana ndagĩa nda haingi akĩnjĩra aca ndawa ni kundeithia lakini gũtirĩ wĩra ndarutaga nginyua ndawa ndiona nda no ndiranyua ndawa ngĩrwo ndagĩtiga nacio nĩ cigatemago miscarriage yoneke ringi ukinyua ndawa ndanyua ndawa hena tufia ciurio natuo no nginya make ndawa ici ni ndanyuire muno nginyua kinya nenda nda ya mieri 8 no ndiranyuaga ndawa icio kiurini atiri hihi wakinya ringi haria nda yaimagira ri no onaga ringi ukaigua ni wambirie ni kunyitwo ni kiundu ndamakaga tondu ndira mieri 3 ndatindaga kinya toro nigetha ndugathie anakĩoro ndiathiaga kĩanja ndathiaga nyũmba riu ndambĩrie kũigua wega gũkena ndahĩtũkia rĩa 12 weeks ngĩthi scan ingĩ ngĩona nĩ yakinya 14 weeks no mũrahoya hĩndĩ ĩyo kana no tũrahoya kwa no tũrahoya riu yakinya 12 weeks riu kimenya riu no watobora rĩrĩa ndakinyire 12 weeks tondu ndatumwa mbica 12 weeks ndiathire ndatumĩtwo nĩ daktari ũcio wa gaino ndiathire ndambire kuinuka wambaraire guthie niki kinina wiki igiri ngicoka tondu ndiendaga kuona ina 12 weeks iria horia kuthukagira ngicoka ndaurwa mbica kena na 14 weeks ndio ndatwarire na riu kirwo riu wi sawa ngirwo ndi sawa kiria takwenda no mawira ntarutaga wira wa kuina mandiarutaga ni gukua mwana ndamukuire wega ngithia clinic na gutari wira ndiraruta wira wakwa wari okuria gutheri gutiru undu ngindekaga ngikara ho uguo na nda ya mwana wakwa ikara uguo ngieterera kinya mweri wa mwiso ngithie thibitari riu hindi no Ngai ni aguteithia ni wakua mwana successfully fiu Ngai no ni andeithirie fiu tondu ndanona ndiaumire na ndiikarire nayo na muthenya wa kuthi kugia mwana ngithie thibitari hari mweri 25 December ya 2021 ugo twarari horo wa last year
mweri 25 utuko nĩrĩo ndarwarire mũthenya ũcio Jesu araciarwo nĩrĩo ndatindire kũigua ta ndĩ mũrwaru ngĩra mami ndĩrigua ngĩrũmarũmo nĩ nda andware thibitarĩ akĩnjia tũthi kĩrĩa-inĩ ngĩmwĩra au thutha ntanarwara ndĩigua ta ndĩ mũrwaru ngĩambata kĩrĩa-inĩ daktari akĩnjĩra rĩu hĩndĩ ĩno yaku na ironania nda ciaku ciumĩte tũgũgũtwara ĩno nda yaku rĩu ndũkũgĩa mwana nomo rĩrĩa njirũ ngĩmwĩra aca rĩu atĩa no wĩkire operation ngĩmwĩra aca kamba nyinũke ngĩrara mũthenya ũcio ũyũ ngĩmera mandirici nyinũke ngĩinũka ngĩikara mũciĩ wiki ĩmwe nĩ ndarwarire 25 rĩu mũthenya mami akĩndehe Mũrang'a ngĩũka ngĩgĩa mwana mathaa ma 3:30 mweri 25 nĩkuo mwana waku na Jesu nĩ birthday ĩmwe rĩu niĩ ndagĩa mwana nĩ ndagĩire mwana ũtukũ ũcio tamba twĩre atĩrĩrĩ thutha wa kũgerera rũgendo rũu ruothe rĩ how did you feel atĩ rĩu ndaya kana rĩu nĩ wagĩa rĩu mwana nĩ wamuona na maitho mũthuri waku nĩ gũkena kana we nĩ gũkena nĩ ndakenire mũno kinya ndakenia kinya ntaumĩte maternity rĩrĩa ndagĩire mwana ũndũ wa mbere ndaugire thengiũ Ngai nĩguo ndaugire ndaruta gatanda-inĩ tũkĩtwara kwa tũtwaragwo ngĩrwo mwana nomo ngĩrwo mwana nĩtwamũtwara natharĩ ena kathĩna kidogo kũringana na ndabreedete ndigiotire kũthi kuongithia mwana direct nĩ ndambire gũikara na kũu antenatal ara ndaiguire rĩu ngĩũka gwĩtwo thiĩ ngongithie mwana mbere ũthite kuongithia mwana no gũka hori mũthuri waku nĩ gũkena na mathainĩ rĩu mamu nĩ akatondera mamu aha John akorwo ainũka na ndamũhũrĩra thimũ ndamwendage mwana na nĩ ka boy na agĩkena na ngĩmũra kinĩ gatoro na sarĩ kathi kũrorwo akĩnjũria nĩkĩ ngĩmwenda daktari mauga nĩ mũnogu ũguo nĩguo tũĩ rĩu rĩ no ima antenatal nĩ watwara antenatal nĩ ũgũthi kuongithia mwana thutha ũcio ndaikaikara kuma ũtukũ ũcio ndaremetwo kinya nĩ ndaigua kĩcungũcungũ mũno 6 nĩyo ndetirwo rĩngĩ rĩu thiĩ ngongithie mwana wakwa ndathi ndongirie kana ngĩona gakomete kinya gatirokĩra karonga nini gagakoma ngĩmwoya mwana wakwa ndaronga makĩnjĩra nĩ kũnoga nogete ngĩrwo coke thiĩ ngome igĩkinya mathaa macio mangĩ ma thaa 4 ndĩna kabia wĩnako gũtirĩ bia ndĩnayo tondũ ndĩna mwana na mwana mũrwa nĩ arathaka lakini toro nĩguo mũingĩ ongathi kuongithia mwana ngona mwana ndaronga ũrĩa kũbatiĩ no nĩ arathaka anini tu gagakoma ciana ngĩigua irarĩra wakwa ngaigua ndararĩra ndathikĩra daktari na mwana wakwa ndararĩra ta ciana iria ingĩ makĩtheka makĩnjĩra kaĩ ndĩrenda mwana arĩre nĩkĩ ngĩmeta ciana iria ingĩ nĩ irarĩra na wakwa ndararĩra maika mũthenya ũcio arĩ Sunday ũtukũ ngĩire kũmongithia rĩngĩ kĩona ndaronga daktari ũrĩa wokire ũtukũ ngĩmwĩra mwana ũyũ wakwa ndaronga wega nĩtakatarĩ sawa akĩnjĩra nyinyi wa mama amtai kunyonyesha watoto ngĩmũria daktari naweza kosa aje kunyonyesha mtoto na ni wangu rĩu rĩa daktari jijigu niĩ ngĩrĩra niĩ ndiamwarĩirie rĩngĩ ngĩeterera mande gũgĩkĩa daktari aramoka makĩthi patiro kĩroko nĩyo ndetire ũcio niwe ndetire ngĩmwĩra ta ndorera mwana wakwa mwana wakwa ndarĩ sawa makanjũria nĩki wena ithuĩ no wena experience in camera nĩ ithuĩ lakini mwana wakwa ndarĩ sawa makanjũria nĩki ndararĩ ore ciana irarĩra na ndaronga wega gũkũ nĩ ndĩraturwo makĩnjĩra thiĩ ngame ndakama ngaita majiria kwa Juliet ndorare nibaki nishughulikie mtoto wako niĩ ngĩtiga mwana ngĩthi ngĩkoma ndani ndathate minute ngĩcoka ndacoka ngĩkora nĩmaikia mwana macini-inĩ rĩu ndĩyo ningĩ ngĩrĩra ngĩmaka ngĩũrĩra mami rĩngĩ ngĩmwĩra ndaũrĩra mami rĩu mami nĩrĩokire rĩngĩ akĩnjĩra kũnyũmĩrĩria ndamwona at least nkwata kamwana aonire na ngĩmaruta ndigwata kwĩra ũyũ amwĩre mwana agĩkĩrwo macini-inĩ agĩikara kuo rĩu ndiramongia kario hau Daudi yenge ndathi ngĩmũrĩ tondũ mwana mwĩkire macini-inĩ kĩatarĩ makĩnjĩra mwana waku ndarahuhia wega na ngĩmũria haha nĩkĩ kĩha tondũ haha nĩo hahuagia nao mũno makĩnjĩra mwacha tuangalie tutakwambia ni nini agĩtinda mũthenya ũcio Monday na Tuesday hĩndĩ mecire maku mareciria atĩa no ndiramaka no ndũĩ nĩkĩ ũramakia ndiramenya nĩkĩ lakini ciana irakue nyingĩ cio hau mwana nawe nest ya mwana wakwa ndirathi nkauga Ngai na kabokoro mwana we ya nest niwe wakwa ngithi mathaa makuongithia ciana ngathi ngakora mwana uma nest wakwa ni wa pasi ngacoka rĩngĩ
Ndigikare muthenya wa gatatu makiuga kinya mwana wakwa ndari thakame agikirwo thakame muthenya ucio matha anandianinire mathaa meri makiuga ndirathi na ni yakoroti ni yathuka igicokio ringi ari muthenya ucio ngi ari Thursday ni mambire kumuta thakame ringi nigo thakame no tora rabu na iri arekironeka ni iratwarana maikara ho ndiramoria thina wa mwana niki mwana ari macini no meruke karekirwo maranjira ithu tiramenya lakini tutingimenya mwana thina wake niki ni tuikarie thibitari wiki iyo ari Friday hindu ni megwitikio ura wameraga mwana waku ndaraigua wega daktari ure nderite mwana ri sawa nio kire ngimura nona mwana waku menda kuri cuguri kiro kinjira ndararega kuongithia mwana nona hari murwaru akinjira pole wacha iyo ice tutiaririe nake ringi riu mwana wakwa agikara uguo agikirwo thakame muthenya wenkirwo nthinde muongithie kithinge kuongithia gakionga wega ngirwo ntige kumongithia ni arauma muno kirwo ndimukamire ngimukamira ngimukunde na gikombe mathaa macio mangi tondu kuria antinato kuthiaga na mathaa ndirwe ndakamandika mukundi na gikombe agikirwo silage new rira kirwo silage new riu ningi ngimakaringi ngitukumukundĩria hau ari Friday hoyo mayoka antinato ringi makinjire kana ndina 10,000 ngimoria ciake makinjia marenda marute mwana oxygen-ini tumutware Nairobi ngimoria niki makinjia marenda mathi mwana urwe bisa niguo nekane thina acwaniki tono mwana yana kathini taramenya nyo twa ndethire 10,000 ngireherwo ni uyu tukithie nake tukethera ambulance tugitwara Nairobi kuria Kasarani Josma niuga thibitari kaugetagwo tukihurira mwana bisa ikirika daktari ucio agituthomera agitwara mwana witu uri arwarite agitwara ni mukia wa thakame na oxygen sumite handu hamwe riu acietaga double outlet riu mwana ucio tugitinda kumwikira oxygen ndiramuteithia na no ikare kinya tare oxygen-ini riu yakinya hau ningi ngimaka ngirira ngiranga itonde thibitari nderaga ngai ndukanareke nyirukina mwana uyu ndagagikuire muci wakora ni arathi kabathiire guku ukira tuinukite twathomera mbica ni twamakire muno tondu twari turi eri tukigurira mami twakinya Murang'a agioka agitwariria tugitwara resort kwi daktari ni ngieterea the next day nirio ndathomeirwe ringi no daktari au ni athomera yothe utire kindu atuithire by the daktari ucio atwirie mwana witu thina uria naguo na guku Kenya ndakithondekerwa kuo no tumutwarire Hindia riu ni gwatwirire direct riu ni twamakiire biu na agitwira kinya mbeca riu ri mwero thina wa mwana wanyu ni ati haria oxygen iroima na thakame ciumite handu hamwe wero uguo weciriria atia nderirwo uri unkiona nduma muthenya tutiro ndo takinya gwiciria riro tiro gutire mundu kinya ndahuragira thimu ote kumutariria riu ri nwero mwana ni murwaru muthuru waku muri onake muthenya ucio twi nake turi ari na twi Nairobi na daktari twatumitwe nake riu ri riu ukirwo thina wa mwana waku ekwenda gwikwo atia tukirwo mwana arabatara surgery mwana ndabati gukinyia stage ya kuria atari mwike surgery iyo riu kuringana na mbeca iria twerirwe tukimaka tukirigwo ikaumako tondu mweri mbeca cigana uria wathumburire tondu mweri mbeca cigana 1.5 ngirigwa mbeca ikauma ku mwana ni uyu muthuri ni wo ndari wira no kwaco na nduthi riu niguo nduria ningi wa makiri ringi biu riu ri kuma hindi iyo ri mugucoka muheo rutha muinuke ni ndo mona kwe ndokire aya makiinuka ni matingatire kundiricie ndio ndatigwo thibitari ndaikara thiku igire nkiuma mwana kiruta nasari ngitoro antinato ngirara nake kuo niguo muone kana mwana ni agucenjia tondu ndari machine ndari na oxygen ni manjirite mwana ni acenjia gatika wa blue kana papo ngithii ngirara antinato ngana mwana ndanacenjia makindirisi kuinuka na mbaro ya rifaro ya Kenyatta riu ndainuka rio twathire twikikara wiki imwe ya keri tukithii Kenyatta mwathi Kenyatta muri gwatia twathi Kenyatta makimurora wiki ya mbere tugitiga tuyurie fairu tukiandikirwa na kliniki ya mweri wa keri tugicoka kliniki twacoka kliniki makirora mwana
maora mwana makimwandikira dawa mamwandikira dawa na fairo iria twiyuria magitira mwana no matingi muthondeka na mbica iria ya mbere no maurire yao methomere akiurwo mbica maurwo mbica muthenya ucio matiathomeire ni maregira kini uria meranaga tondu mari daktari atano ndaiguaga tondu mambindire ara mwana komete ngirwo na nie hambe hongo meho ndimwongithia komete riu na mathomage mbica mari aiki risoti icio matiathomeire manjire ninga kuthomerwe ndi wengi no moigaga atia mambire kunjira kana ndi wira ngimera aca umwe akiuga my god agikira akiuga mwana okuringana na warwarite tutingĩhota kumuthondeka tutithondekaga thina toyo ni munene muno mwana ono athire hindia ndiiguwe ngigeria kwiyumiriria tu tondu mwana wakwa ndacenjirie mburira manjiraga ngithii na mbere na kwiyumiriria riu ni ugucoka inuke na mwana kuinuka no gwinuka ndagwa nicio ndetwe ndikamutigithie kunyua ngimenyage ikathiro ta umuthi tugatuma na umuthi kana rucio akagirirwo ndawa icio akanyua na kuma hau uguo mwana waku akoretwo na ndawa riu anyuaga ndawa riothe riu tikuga ati no mutigithirie ndawa tondu ndawa icio kwina thiku irari ya ndiramutigithiritie nigo thaici riu arwarite thaici ni karwaru ndwari na mbeca cia ndawa ndio ndiari na mbeca ndakiona toguo araikara nkiona tari hona riu ndiramutigithirie ndawa wiki imwe niki aratuikire wa kuingana kifua maniuru kana inganite biu ni mucoketie thibitari ni mucoketie buri ni ndagirite ndawa na riu ni aragira thaici no aranyua ndawa itanya rĩanyu nĩ rĩrĩkũ itanya ritu ni tuone mbeca mwana witu athondekwe muthuri wako rutaga wĩra ũrĩkũ mũtũrire ũrĩkũ arutaga wĩra wa ndutito we nawe ni njikaraga nyũmba ndirĩ wĩra hihi nĩ mũgeretie gwetha mbeca icio nĩ mũgeretie gũcietha mbeca ta ici nĩcio turetha rĩu nĩ twĩkĩte arambĩ na arambĩ gakora ya mweri 28 itanya rĩanyu mũiga nĩ rĩrĩkũ itanya ritu ni tuone mbeca mwana witu akathondekerwe hindia tondu mugire matingenda kumuthondekera guku kuguo arabatara 1.5 yeah okay thank you mwirori wakwa ngwiciria ni wathikiriria rugano itwirie witagwa atia Juliet Gatuni Juliet no wathikiriria rugano rwa Juliet na wathikiriria rugano ruria akoretwo agiuka you can imagine kwetukira miscarriages ithatu kagerera ruo ruothe warĩrĩirwo nĩ andũ ruo ruothe but Ngai akurehera blessings in these guys nĩguo tucietaga Ngai akamuhe kana gakahĩ na tukamũcokeria ngatho cia mwanya mũno but kwetukira rugano rũu ruothe na maũndũ macio mothe mwana ningĩ agaikorwo nĩ aragĩbatara ũteithio na for sure Juliet nĩ arabatara ũteithio nĩ tondũ akiuga mũthuri wake nĩ kũhacũraga nĩ nduthi na nĩ marabangwo na harambĩ nigetha methe mbeca icio tondũ matingĩhota gũciona riu mwana na mĩeri igana mwana na mĩeri ĩna koguo na werirwo aikinya mĩeri 6 acirirwo mweri cigana 25 last December koguo na mĩeri 5 koguo by next month nĩguo bati gukorwo akiambĩrĩria kũrĩa na angĩrĩa tathondeketwo nĩ kwĩna mogwati meho mangĩkorwo magĩkĩnyita mwana ũcio na ndĩna rugano rũu nĩ rwa mwanya na nĩ mũndũ tũrabatara gũteithio na njĩra ĩmwe nĩ tondũ nĩ arabatara gũteithio toguo arakiuga considering marĩa mothe agereire na mũthuri wake nĩ marageria kũrĩci mbeca na nĩ njũĩ niĩ nawe no tũhote gũkorwo tũkĩnyitanĩra nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmateithĩrĩria harĩa tũkũhota tondũ gũtirĩ mũndũ hoya mũrimũ ũke tiga nĩ ũgĩũka but I know we can do something nĩgetha kũmũteithĩrĩria nĩgetha oime thĩinĩ wa thĩna ũcio arĩ naguo hihi ihoya rĩaku kũrĩ andũ arĩa marakwĩrora nĩ rĩrĩkũ wĩra kwa kũrĩ andũ arĩa marandorera nĩ mandeithie tu mwana ũyũ athondekwo namba yaku ya thimũ nĩ ĩrĩkũ namba yakwa ya thimũ nĩ 07 94 237 779 cokera rĩngĩ namba ĩyo 0794 237 779 na nĩ njũĩ hena pay bill menayo at least ũngĩenda kũmasupport nayo nĩgetha hihi kwetukĩra namba ciao cia account yao ya ni Family Bank yes
Family Bank ungenda kumekiria kindu ringi direct no ukorwo ugithie kuoya thimu yaku thi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi kwa paybill wandike 222 uguo 2223 na 1111 ucoke uthi kwa account wathi kwa account ugwikira 008 ucoke wikire 004 na nijwe kali ne gukwandikira haha uguo nigetha hihi uma support na kiria giothe ungihota gukorwo kima support nayo. I know 1.5 to them is a very big challenge no nijwe tungimatithiria kiria wina kio wa ngiri imwe wa magana meri wa magana matano wa ngiri ciganona. I know no tote kuma support na njira iria tungihota kuma support no nigwenda ku appeal because of them tutikire kumanyite na kiria twina kio kiu Ngai ayukurathima nakio. You can imagine tungihota kumanyitira no mahote kuona mbeca icio na tute go save mwana uyu na maisha make matuike maukoro makiagirira. Koguo I appeal to you na without the humility tutikire kuma support na njira iyo na kwetukira namba ya Juliet na kwetukira account iyo ne tukiya ko tukima support na njore mekuona mbeca icio na maundu mothe nimekwagirira na maundu mothe nimegukinyanira. Hihi ni andu ariku marageri guguteithia ni andu aitura munyitanite nigetha muhote gukorwo mugika harambe? Ni andu aitura niyo twitite niyo moka kubanga horo wa kamiti no ria gugakorwo. But I know you are very happy woman gukorwo twina mwana waku. Mwana ni mukenagira muno. Thank you. Mwirori wakwa ngucie ni wakigwa Juliet arabatara tumuteithiririe nigetha ahote gukorwo agithie na mbere. No ngenda gucokeria ngatho tukirikiriria. Ni no gucokeria Ngai ngatho na tabarĩra na ya Kameme sana sana urotire gutungana ithui no mia ni tweyagwo namba ukaurira mundu igatinio ukaurira mundu ringi utani wa guguteithia agatinio na ona we twakuhurira ni uroya no gatwira tugugweterera na tugakuona nduna tuhenia tugakwira Ngai aguteithie muno na kuongerere. You know tiaru mingi muno metikagira kurugama na mundu especially hindi agira challenges ta icio. Hi ungenda kwira muthuru waku atia? Muthuru wakwa no kumucokeria ngatho to ni njigua kwina athuri aingi muno na aria aingi nyonete mutumia agathina magatigana kana thina to ndi naguo no cio ndambirire na kuu akanyua joy kinya gatuika mucie ni mbara theri. Muthuri wakwa na maundu macio mothe maikarika atiaumire aurite kinya muthenya nomwe kana njariithie huru ndu agutuika ndani irauma kana njariithie huru no tuga tutwage mwana wina thina. Ukimwira atia? Ni no kumwira Ngai amuteithie na monge tuikarage ho uguo na twenderere kuiguana. Ni mwendete muno. Okay. Mother-in law ndaigua nake mother-in law no hamwanya muno. Ti atumi ingi muno mangitikira kuigua ati muka wa muriu aragia ndaikiumaga na gukiriririe. You know ona ni mambagia kuga hihi mwana witu ni atire njira. Ungira mother-in law atia? Mami maundu makumwira ni no Ngai ti ukimenya maundu ma mami. Ni mundu special kuri. Kwa ni mundu special. Ana my husband ni mwiraga mami ndigota kuga maundu make. Miaka onda ikara nake na ndaikiumaga akancugurikira ngomete au nyumba akathambiria nyumba kinya kuruga kiria tukaria na ndiroigwa kaundu aritie. Hapana mami ndari ajaria nanja ndari ajirie nanja kinya muthenya anomwe na akoretwe hamwe nanie thibitari nigo tutwaraga oyo tukamwira thia kaso akethe mbeca ni undu wa kuona kinya fare na mbeca cia kugurira mwana ndawa. Mami ni wo ndwaraga thibitari tondu horo wa Nairobi ndigwi. Ngai amurathime. Na ko mother-in law mokoro muhana ta mutumia uyu she is a wonderful woman ati you know you can imagine atumia ingi muno gicunji kinene magigwa muka wa muriu ni aragira maundu maingi muno ona ni mamutindika nigetha eherere nigetha murio wake akorwo hihi agikara maica mega. No mutumia uyu ni mother-in law very special ona gwitikira kurugama na mwana ateciarire. That's a wonderful thing na Ngai amuige matuko maingi muno nigetha amugaidie wega ucio akoretwe naguo. Thank you. Nigwenda gucokeria ngatho cia manyamurori wakwa na ni njui this story will be a success. Ni tukumu support haria turi mundu wothe ndugetikire kwirorera tabarira ino na wage gwikia kindu nigetha mu support itikira kurugama hamwe nao nigetha maime thiini wa gikiro kiu mari na ni njui mari kine mateithika no tukage hinda ria gucokeria Ngai witu ngatho na tumure ni wega ni tondu wa hau akoretwe hamwe na ithui. Na gucokeria ngatho cia manyamu ni tondu wa kurugama hamwe na ithui
na gututhikiriria na gwitikira guthikiriria tabarira itu na gwitikagira gu support tabarira ciothe twakurehera twagucokeria ngatho thi na mbe ukorwo subscribe no gicare no comment iyo no njirere ungithi na mbe gukorwo gitunyitirira nayo ningi nitukwiragwo no gitwirorera tugacokeria kambuni ya New Day Housing Limited anedia broti na migunda nguthi guku bururi-ini na turagukurite ni ati ni maina broti kundu gwetagwo Jos Kakamuru kilomita 10 kuma barabara ya Kagundo na broti ici kwina kundu kwina mai barabara thitima makanitha na ni kundu develop no wake kana hihi urime mugunda ucio broti ni cia muigana wa 40 by 100 na muigana wacio ciendagio 460 riu marendia 390 koguo wihike nigetha ugie na broti yaku ningi ni mari na mugunda ungiaka petrol station kana wake ona mukawa wi Garissa Road mugunda hutitie barabara haria mwingi Kavaya-ini urendio milioni 1.1 per acre ugenda wikara kaburoti kuria Murang'a town ni mari na broti ya muigana 50 by 100 irendio milioni 1.2 na no ukorokia ni hamwe no kwetukira namba cio cia thimu kwetukira Mose 0722751975 na no macerere kwa Thika haria Mco Plaza gatagati ga Shell petrol station na Total petrol station Mco Plaza gorofa ya keri room 206 warneri hamwe nao hihi ungenda kumuhoya advice nigetha maguteithiririe ngagucokeria ngatho cia mwanya muno thina wega tigona wega raria thayu tigiragia andu makonana ninje tongo wa Karanja MC mubui wa mbere ya Marigo ngai akorathime.